Njĩra ĩmwe ya kũhũrana na mogwati ma ũcenjia wa rĩera nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ mbura kana gũtarĩ kũrĩ na irio cia kũigana cia andũ na cia mahiũ. Uthondeki wa silage ti mũgeni ĩrĩ ta njĩra ya kũiga bũthi wa irio cia mahiũ. Gũkũ nĩ Eldamaravine kaunti-inĩ ya Baringo, kũrĩa amemba a thothaitĩ ya Muberes mahĩmbĩirie uthondeki wa silage ici gũkamaguna hĩndĩ ya ng'aragu. Kwa sababu imekuwa ni vigumu uelewe ni siku gani itanyesha, ni siku gani haitanyesha. So ni afadhali wakati at least mkulima umepanga kwamba labda itanyesha kama ni miezi 2-3 hivi, upande kama ni mahindi tutengeneze silage ama utengeneze oats kwa silage, ama tuko na super napier pia within miezi 3 itakuwa imekuwa unatengeneza silage. Na hii itatusaidia tukue na vyakula kwa wingi wakati wote ulia kwa mwaka nzima. Thothaitĩ ĩno yugĩte thiri ya kuona umithio mũnene nĩ kũgetha mabebe maya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, gũthingatithia ũtheru wa mũgũnda na kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa mathĩrĩirio nĩ ataaramu kiugo gwa kiugo. Kuwa na machi mingi. So machi mingi na hiyo process ya fermentation inasumbua. Yeah? Na utapata silage imeanza kuharibika, iko na machi mingi. So haitakuwa na ile dry matter tunasema tunahitaji silage ikuwe na dry matter ya. Mugaru na hau kabere kuria silage ikoretwo igithondekwo na njira ya kwenja irima na gukunika, arĩmi aya marahuthira utaaramu mweru uria utarabatara kwenja irima. Kutengeneza silage inamaanisha tu kwa mfano kama hizi mahindi imekatwa kwa shamba, ikakatwa zikuwe ndogo ndogo kama vile zimekatwa, and then una compact, unafinya kabisa so that hewa itoke. Alafu unafunika na karatasi, umeona karatasi vile iko, unafunika juu na karatasi na kuweka mchanga. Kuweka mchanga ili isiharibu, ya avoid kuzuia vitu yenye ambayo inaweza haribu karatasi. Then baada ya siku 21 silage yako iko ready kulisha naye ng'ombe. Arĩmi aya makiuga nĩ monete umithio munene arĩ ni hamwe na kuongerereka kwa iria. Wakati nilianza kutumia silage kutoka Januari mpaka Disemba, sababu sasa ninapangia vyakula ng'ombe hawa ya mwaka mzima. Maziwa yangu iliweza kuongezeka kutoka kilo 30 mpaka kilo 100 kwa ng'ombe hawa wanne. Rĩtana rĩnene nĩ kũrĩ arĩmi mahĩmbĩrio ũtaaramu wa kĩrĩu kuongererithia magetha o magĩbacagĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.